Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News, na angĩkorwo wĩ mũgeni tuĩka wa gũ subscribe nĩguo tũnyitane na thengio. Mũini Samido nĩ atigĩte andũ magegete thutha wake kũrekereria gathenema gake na karĩa gagĩtigĩte andũ makĩhithũria. Mũini ũyũ rĩu nĩoete ikinya rĩerũ na rĩa mwanya rĩa kũrũgamia mũciĩ wake mahoya-inĩ thutha wake gwĩkinyia kwa Pastor Ezekiel, na pastor ũrĩa wĩ ngumo ya kũhoera andũ nyota ciao icoke. Na Samido ũrĩa akoretwo atigĩtwo nĩ mũtumia wake Indi Ndiritu na agagĩthiĩ mwena wa USA kũrĩa kũrakĩrĩkana Indi ena mĩbango ya gũkorwo agĩcetwo mwena ũcio na ciana ciake, kuona nĩ akĩnogetio nĩ kwĩyonagĩra icanjama ikĩhanĩka maitho-inĩ make gũkũ bũrũri-inĩ, na icanjama iria cikĩyumĩragia gatagatĩ ga Samido na his baby mama Karen Nyamu. Ona gũtuĩka kũrerĩkana atĩ Samido na Karen Nyamu matironana maitho kwa maitho na kwaga gũkorwo erĩ aya rĩu nĩ makĩhĩtanĩtie, ndeto iria ikĩheanĩtwo nĩ mũrata wao wa hakuhĩ akiuga Samido na Karen Nyamu nĩ maikanĩte igũrũ thutha wa Samido gũkorwo blame Karen, akiuga nĩwe ũtũmĩte mũtumia wake Indi Ndiritu arege gũcoka bũrũri-inĩ kuona ndarenda kũgererio gĩconoko na kwaga kũheo gĩtĩo nĩ co-wife wake Karen Nyamu. Na ndeto ici nĩ itũmĩte Karen na Samido makorwo mahĩtanĩtie to an extent Karen athiĩte nenda-inĩ ciake na kũrekereria gathenema karĩa orĩtie andũ matige kũmwĩtigĩra and they can try their hit on her, ũndũ ũrĩa ũgĩtũmĩte Samido kũgĩa na mĩbango ya kuonana na Pastor Ezekiel. Andũ makiuga Samido aracaria nyota ya kĩhiko gĩake kuona gũtirĩ kĩhiko ona kĩmwe gĩake kĩrũgamu wega, na Samido ndakanĩte ndeto icio rĩrĩ agĩtwarĩte ndumo yake ya mũgithi mwena ũcio wa Mombatha. Kikuyu Daily News, subscribe.